Very proud to honor this occasion with my MP na MCA wito na MCA si are ha kumuonia andũ my wife come here and my son okay, this is my wife. Mwathani agocwo mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ ndĩraigua ngenete mũno nĩ tondũ ũrĩa tũrathimĩtwo na ngakena nĩ tondũ wa gavana witũ na andũ ake othe magathura gũka gũikarania hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ndĩrakena tondũ ona rũcinĩ hau aikarĩte nĩho ngũikarĩte koguo nĩ kĩrathimo kĩnene. Karibuni sana na mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire. Njĩtagwo Beatrice Muthoni wa mũtungatĩri Samuel Mwangi ũyũ ũrawelcome mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ndĩrakena nĩ tondũ wa ũguo. Nĩ njũĩ nĩ mũkũmũsupport o toguo twahunjĩrio mũmũsupport nĩgetha ahote kũruta wĩra wa Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Amen. At my left, this is our last born. Our first born is 31. Second born 29. They are not here. They are in their own respective work. And this one is our last born. He's 26 years. Our vicar, my dad, our preacher, my second dad, Dr. Humphrey, Dr. Cannon, governor, our governor, and MPs and our congregation. Praise God. I'm very happy to be for you coming here. I'm humbled. Kama vile nilikuwa nimesema first service, I really want to become like my dad. I'm aspiring that when I'm 30, 35, when people look at me, they see my dad. And I'm really happy where he has reached. Yeah, I'm very happy, Mr. Governor. I look confused because when I was seated there, when we were having our prayer after singing, I cried. I became so emotional because I had a job. I had opened a job and it got closed. And I remember seeing you on TV when something happened and you were also in that situation. And you said that God is the one who opens the doors, the one who closes. Amen. So I became so emotional seeing you. And that's, I want to say that I know that God will open our way. Thank you. Thank you. Chief Wakwa Oka. I have my chief who is with me. Oyo niwe wero governor. Chief Wakwa oyo. I'm very proud about her. Muthuri wake haria, stand up. Ore ni ithu twathomithire university, athomete mathabu governor. No ria angigakũria wĩra wa mathabu ukamuhe. Praise the Lord. Thank you. Our Reverend, kanitha yothe, athuri a kanitha, our governor, MP, MCAs, na arĩa othe mũkĩte mũrĩega. Amarĩtwa njĩtagwo Caroline wa Macharia, na igoca Mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia. Ni the assistant chief wa kuria gwĩtagwo Gĩtũngano sub-location kuria mũtungatĩri aumĩte. Koguo he handũ hakinyaga, akĩingĩra he handũ hakinyaga rĩmwe akaruta ngobia. Na nĩ ndĩmwendete mũno nĩ tondũ nĩ aheaga wabici yo gĩtĩo na nĩ anyitanagĩra na administration yothe ya kũu. Rĩrĩa twaingĩrire twakorire tũtarĩ na wabici, tũirwo tũthiĩ tũrute wĩra, tũnyitane na community na tũkĩona na ithuĩ no tũgũkĩgerageria. Na nĩ ũmwe wanyitĩrĩire gwaka wabici yakwa na nĩ njokagia ngatho mũno. Rĩrĩa ndamĩingĩra ngona ĩ thaka nĩ ngenaga mũno na ngona nĩ ma ndĩna andũ community njega yanyitĩrĩire. Na nĩ athiaga na mbere na kũnyitĩrĩra na kũni challenge
akanjĩra bado hau ndĩtihonjagĩrio nĩ gũkorwo na niĩ ngaruta magũrũ ngonia ngerutanĩria na nĩ njũĩ ona niĩ harĩa nyendaga gũkinya nĩ njũĩ no ndĩrĩkinya. Koguo nĩ ngenete mũno nĩ gũka gũkũ ona gũka kuona gĩikarĩrio gĩtĩ akĩwero kamwo gũkũ nĩ tondũ korwo nĩ mũmũingatĩte tũngĩigua he haritũ mũno. Thima mũngĩmũingata na ithuĩ tũngĩmwamũkĩra kũrĩa gwitũ kana tũthiĩ nake tũmũnyite ũgeni kũrĩa gwitũ. Na rĩu tondũ nĩ mwakĩrega reke aikare gũkũ nĩguo na ithuĩ rĩmwe tũgakiumaga Mũrang'a kaunti tũkaingĩra kaunti ĩngĩ tũgoka tũgacera tondũ rĩu twacera gũkũ nĩ ũndũ wake. Na nĩ tũkenete mũno na Ngai wa muoyo amwende na amũrathime. Thank you. Thank you. Areka degree ũyũ na koguo nĩ arĩtuĩka auga no my SCC. Good. Thank you very much. Twarĩkia ũguo my elder brother is here, my wife to the youngest brother are here. Rugama yo hau muri. Maina. Yes, na my brother meharia. Yes. Na mamie hau. Thank you very much. Welcome and God bless you. Riu ndarĩkia ũguo nĩ ngũria andũ a Gathiga mwĩtĩkĩre gũka nigetha mũndehe nyamũkĩrwo. Ndamũkĩrwo nĩguo governor ekũheana mekwaria na MP na MCAs arĩa makĩrĩ haha ũkai nigetha ndagĩtarĩ Humphrey akĩrĩkĩrĩria wĩra ũcio. Andũ a Gathiga nĩ mũngĩũkĩrĩte, you should have been upstanding. We are not wasting time. Na wathuri a kanitha gũkũ mũke haha ndĩrarehwo mũnyamũkĩre. Andũ a Gathiga mũgũthiĩ harĩa nja nĩgetha mũtũrehere mũtungatĩri na PCC ya gũkũ na atongoria mũke mwamũkĩre mũtungatĩri wanyu. Ũheana ndeto ciake Ngai wakwa ũmũgathĩria gũtũndĩmũ na matimũ nene ndamũthaitha njiguaga ũheana ndeto ciake Ngai wakwa ũmũgathĩria gũtũndĩmũ na matimũ nene ndamũthaitha njiguaga niwe mweupe kabisa.
gucokeria ngatho ithe witũ wa kĩrĩkanĩro nĩ ũndũ wa ndungata yaku kũnyitwo ũgeni nĩ athuri a kanitha ũyũ mwathani nĩgetha matungate hamwe nake. Twagatha rĩtwa rĩaku nĩ ũndũ wa Kristiano aitũ Parish ya Gathiga kũmumagaria na kũmũrehe gĩikaro gĩkĩ Ngai nĩgetha amũkĩrwo nĩ Akristiano wa gũkũ na nĩgetha matwane hamwe nake na mũnena moko-inĩ ma Ngai nĩgetha amũmenyagie na amũgitagĩre. Mũgĩtungata parish ĩno mũraneirwo nĩ mũgathe mũbishofu witũ mũrute wĩra ũrĩa mũtĩirwo na yo ngũmũrogo ciĩtuĩke ya mwathani. Ithuĩ twamũnyita ũgeni ta andũ a Rũirũ nĩgetha mũigue gũkũ nĩkuo mũgũtungata nĩkuo mũgũikara na Ngai nĩekũmũrathima na mwĩke wega. Our area dean and your wife, you are welcome to the glory of the name of the Lord, and I'm sure the Lord will establish you here and will walk with you the glory of his name. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen. Na iwe shangwe, na iwe shangwe. Shangwe, nĩgetha andũ a Gathiga moige kiugo nĩgetha tũthiĩ hau hangĩ. Andũ a Gathiga ũkai tigai gũthiĩ nĩgetha vice chair wanyu oige kiugo tondũ mũratũire na ndungata ĩno nĩgetha tũthiĩ hau hangĩ. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Rĩtwa nĩ Macĩ wa Njikwa Matathia kuma kũrĩa Gathiga Parish Archdiaconary nĩ ya Kabete na thuri a gũkũ Bace here no please na diocese tũkĩrĩ ĩmwe ya Mount Kenya South. Tũkĩte na ngoro cina gĩkeno kĩingĩ gũkũ St Stephen's Rũirũ, tumĩte na ithuĩ St Stephen's Church Gathiga na ndungataga ndĩrĩ leader, church warden, vicar's warden, noguo nĩguo ndĩrarĩ kwĩ area dean Captain Mwangi. Nĩtwaiguire ta twekwo kaũndũ gatarĩ kega. Nĩ wega gũkiuga nĩ twaiguire ũguo tondũ twagĩtinũkithirio oro rĩmwe mweri wa September, no tũkĩririkana nĩ merĩtwo na nĩ mehĩtire kũrĩ o kũndũma nĩkuo ngũthiĩ. So I had to console kĩama gĩakwa na gĩtirĩ haha gĩothe tondũ tũtigĩkiumire kũrĩa tũrĩ ithuothe gwitũ tuma na Mothering Sunday, nĩkĩo mũrona ũmwe witũ na nguo ya matha na twakiuga nĩ egũka ahana oro ũguo arũgamĩrĩre Charity wa matha. Nĩtũtũmirwo na ngeithi nĩ area dean Reverend Titus Mwangi, mũtungatĩri atwĩra twĩre captain hamwe na ithuĩ ndangĩkĩhotire gũka nĩ ũndũ wa ũtungata naguo wa gwitũ. Tũkĩmwĩra andũ a Rũirũ ithuĩ nĩ tũrarĩ na ndungata ĩratũrutire harĩa twarĩ na thĩinĩ wa mĩaka ĩgũthiĩ 5 aratũtiga twakinya handũ tũngĩtĩĩra. Bwana Yesu asifiwe. Aratwĩraga tuoe guoko na igũrũ ũguo, andũ a Gathiga ya iguoko ũrĩa tũronagio, make a paradigm shift, twist your mind. Bwana Yesu asifiwe. And we have really twisted our minds na harĩa twarĩ agĩũka tiho tũrĩ na nĩ tũkũmwĩra atĩ mwĩna ndungata na no tũmwendete mũtungatĩri mwĩna wa Maina. We really miss you na no tũkĩamũkĩrĩtwo ũrĩa twareheirwo na nĩ tũramenya atĩ ona inyuĩ Rũirũ rĩu ona nĩ mũrĩingĩha na kanitha ĩno ya Aramio ĩkinye oro kũu tondũ wĩra ũrĩa mũhetwo thĩinĩ wa itũra rĩrĩ mwĩna ndungata ĩno nĩ mũnene. And you know you shall go far. Thengiũ mũtungatĩri. Thank you Dr. Humphrey. God bless you. Mwathani rogoco maũrĩra iro andũ a Gathiga ona moe bahasha tondũ nĩo marehe mũtungatĩri. Ngwenda twambe tuoe mwathi wa kanitha, bahasha nĩ cia iheo no mwathi wa kanitha tũtioete. Tuheo rwĩmbo tuoe mwathi wa kanitha nĩgetha tũcoke tũthiĩ hangĩ thutha twagĩithio nĩ atongoria nĩguo tũrĩruta bahasha thutha nĩgetha yes nĩgetha gĩte MC atwĩtĩre MP nĩgetha twĩtĩre majority yes nĩmekũmenya mebangaga kanitha tũrũgamĩrĩire.
Gaciaga icandĩkĩtwo mũtharaba-inĩ gũtũũraga gũgorogotha andũ ake mothe mũgambo wake na gwarĩ gũkwanĩrĩra ũkeraga ngũkũ macoka kũrĩa gaciaga icandĩkĩtwo mũtharaba-inĩ gũtũũraga gũgorogotha andũ ake mothe mũgambo wake na gwarĩ gũkwanĩrĩra ũkeraga ngũkũ macoka kũrĩa whatever took the hand of God, send it to me now. Whatever you do, I can't get out of the Biblia iwekwe tukiendelea. whatever took the hand of God, send it to me now. Whatever you do, I can't get out of Usubuye getiga iyana bayi amira da kokara sakata kaibo niwo adwasa meketa nakabinga nakera hera netina ona gutu usubuye getiga iyana bayi amira da kokara sakata kaibo niwo adwasa meketa nakabinga nakera hera netina ona gutu Mwathani nĩtũgũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa iheo ici andũ aku maheana na Mwathani tondũ nĩ ugĩte tũtigoke nyũmba-inĩ yaku moko matheri njoke Mwathani ũrathime ndungata ici ciaku Mwathani nao maririkane na mawĩra marĩa marutaga atĩ gũtirĩ mũthenya na ũmwe makaumagara macoke matarĩ ona kĩ nĩtũrathime rĩu Mwathani ona wĩra ũrĩa gũthiĩ kũruta Mwathani Ngai ũkorwo nĩ wĩra ũrathimetwo nĩwe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku twahoya na twacokia ngatho. Thank you very much. Let us be seated. Governor, nitukwenda gucokia ngatho muno mwina MP witu, and we want to thank you very much for bringing good number of MCAs. Na niguririkana ndoka guku governor nindakwirire na ngikwandikira ka message uria kabara gaka gaitu gakuma haria kathore kikinya haha kahana na wanjiririe atiriri I have heard that my brother governor njitaga my brother. Praise the Lord. Na ndoka guku ni ndaiguire ni ngukwira uhoro ucio njui ona riu tondu ni woka
nĩ ũkũgweta ũhoro wa barabara ĩyo ya gũka kinya haha haitũ. He kanitha wĩ haha wa mũtungatĩri witũ mwega mũno neighbor wĩtagwo Waigwa, kinya hau hake tũtihotaga kũgerera njĩra ĩrĩa nĩ ũndũ wa thoko, no to accessaga from this side and we became very comfortable. Na koguo kuma harĩa Catholic kĩhingo-inĩ gĩa St Francis of Assisi gũka kinya haha gũcoka gũthiĩ ũguo gũthiũrũrũka kinya harĩa Juakari gũthiĩ Bramini ĩrĩa nĩ tũkũbaratara kaũndũ gekwo, na nĩ njũĩ you have an agenda for that. Gũkũ nĩ tũkoretwo twĩna meciria ma kuoya andũ arĩa me very low economically, na PhD ĩrĩa ndĩreka, it is a collaborative research between the Anglican Church and the local government, focusing on poverty alleviation to that vulnerable population. Na gap ĩrĩa nda-identifyire tondũ ndungatĩte kanitha ũyũ mĩaka mĩingĩ governor, this is my 38 years within the Anglican Church. Na gap ĩrĩa ndĩronire nĩ atĩ kanitha nĩ ũkũbatara assume its missional role to its people. Andũ arĩa hinyĩrĩrĩku mũno, tondũ nĩ tũhothaga mũno kanitha-inĩ, no ithuĩ twahotha mũno kanitha-inĩ twĩciragia ũhoro wa gwaka manyũmba na horo nene na maũndũ marĩa mangĩ, no akristiano aitũ arĩa ahũtu na arĩa mararaga nja na arĩa matarĩ gwa gũkoma na arĩa matarĩ mawĩra na arĩa mangĩ-empowerwo hanini mũno tondũ na nĩ athomu mahote kwĩyũkĩrĩria, the church need to assume its missional role. Na ngĩciria atĩrĩrĩ, if we can do that with the local government, the local government to come up with the policies, and I know you have them, when we join together we see what we can do to those people, no tũhote kũruta wĩra ũcio to uplift andũ. Nĩ tũĩ nĩ kũrarĩ na hasra na maũndũ marĩa mangĩ, no rĩu nĩ tũkũbatara gũtuĩka serious. We go to the grassroots. Na ithuĩ tũrambĩrĩria sacco ĩtagwo Chake Sacco. Chake Sacco is County Help Advocacy Kiambu Empowerment. Na twĩna 550 members. Na no twende governor tũhe kamweke tũke tũikare thĩ tũkwĩre what we are doing, na nĩgetha ũtwĩre what we can do. Na tondũ mũndũ ũrĩa nĩ akũhoera mũno, warĩkia mĩaka 10 ũgũthiĩ gĩtĩ kĩu kĩngĩ, and we know you are going to go with it. You are going to assume it. You will have a rider. Ũngĩoya sacco ĩyo itũ, ona tũwacue ũtuĩke patron, to move on, na tũka gũkwĩra ũrĩa tũrenda gwĩka. Horo citũ nĩ tũgũcihingũra for little and small people who are coming to the church and also out there, tondũ we are evangelizing. Tũhote kũmathomithia mĩeri 3-6 mahote kũruta mawĩra mao on a short courses cia 1 month, tũmahote kũmateithia through the sacco, magĩcokagia mbeca icio kahora tũkĩheaga angĩ, nĩ tũkũhota gwĩteithia. And therefore give us an opportunity. We come, we sit down with you, he is one of us, we talk and see what we can do, the interception where we can come in and do good thing. Na koguo nĩ twakũria twĩnyihĩtie mũno ũtũhe hearing when you have time,